Ni barabara-inĩ itiganĩte mwena wa Isbani kuria ithũĩro kaunti-inĩ ya Migori. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aitekire kũhungura tuco tuothe gũkũ akĩmenyithania na mũingĩ na kuha ũnyiti mbaru wa aikari a gĩcigo gĩkĩ harĩ kĩhĩtahĩtano gĩa kũmatha kura cia president mweri-inĩ wa kanana. Ruto ũrĩa kwambĩte gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Isbania aitĩka kwendia kĩoneki gĩake gũkũ akĩgweta ũthii wa na mbere ta njĩra ĩrĩa njega makĩria angĩhũthĩra kũnyitithania mũingĩ. Sitima mulikuwa naye watu 13,000. Leo tumefikisha watu 105,000. Kuria yote haikukuwa na college hata moja. Leo tuko na college ya Kuria East ya TTI. Ningĩ Ruto ndanaga kũhũrĩra ndebe mũbango wake wa bottom up ũrĩa ũkoretwo ũgĩthonjerwo nĩ amuku wake. Ĩndĩ Ruto onania mwĩhoko mũnene ũrĩa ũhocetio harĩ mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũguna Akenya nginyagia arĩa aumithio mũhũthũ. Tunapanga kwanza mambo ya biashara ya kila Mkenya. Tumesema kazi ni kazi. Wakati huu tumeamua ya kwamba pia mtoto wa hasla ataketi pameza pamoja na wale watoto wa matajiri. Sisi kama Hustler Nation hatujui maneno ya ukabila na hatujui maneno ya watu wa pale ama huko. Sisi tunajua Kenya ni yetu sisi wote. Mwĩhoko wa Ruto harĩ gĩthurano kĩa ũma na waragania ũkoneka gũkorwo rĩ igũrũ, rĩu akĩgweta mwĩhoko mũnene ũrĩa arĩ naguo na honge cia ithurano bũrũri-inĩ, akiuga hatirĩ na ũhotekeku o wothe wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ gũkorwo na gatithio. Kazi ya hawa wanaume wengine mimi nashindana na wao hapa Kuria, kazi yao iko wapi? Kazi ya kitendawili hapa iko wapi? Kuna college yote amepanga ikajengwa? Kuna barabara yote alipanga ikajengwa? Mumesikia anajua mambo ya kuunganisha stima? Ruto ũrĩa kũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Kuria West Mathias Robi ndanaga gũikia mĩhwa ya kwerekerio kũrĩa acindani yake ya kĩũteti wa gũkũrĩkana mũno arĩ kũmenereria mendekithia o mothe ma kuongerera iturwa cia ũtongoria thirikari-inĩ. Wanataka kubadilisha katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze mamlaka ya viongozi, waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimewaambia hiyo itangoja mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana wetu kwanza. Ona mũmendekithia maikundi imwe harĩ kwendekithia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga manyũrũrio nĩ Ruto akĩgweta mendekithia maya ta njĩra ya kũgeria gũthengia kĩhoto kĩa Mũkenya harĩ gwĩcagũrĩra atongoria arĩa angĩendera. Ati wanaume 50 wameketi chini kwa hoteli ati kwa sababu wako na pesa wanataka kutuchagulia nani atakuwa rais. Munaona kiburi na madharau kiasi hiyo? Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.